Nĩ mĩhang'o ya aciari gũthamiria ciana thukuru-inĩ wa Mang'u Primary thutha wa thukuru wa St Francis Mang'u kũmomorwo mwaka mũthiru, aciari makiuga atĩ mĩhang'o ĩno ndĩrĩ na moritũ ona hanini. Arĩ mũciari St Francis Primary na ona ithuĩ no kuo tũthomeire, aciari tu nĩkuo tũmathomeire, nĩ thukuru ĩrarĩ njega, ĩrarĩ hakuhĩ na ithuĩ, na tũgĩtuĩka nĩ kuomorwo, na rĩu hĩndĩ ĩrĩa twerirwo twandĩkithie marĩtwa ma ciana kũrĩa mũndũ angĩenda gũtwara, niĩ ciana ciakwa ndakĩndĩkithirie moke gũkũ Mang'u Primary, na nĩtwarĩkia kuoerwo ciana. The process was easy. Ciana citikaga irathi cia gũthomera, no gũka nĩ twakora mheshimiwa nĩ tũthondekeire maũndũ, ciana citũ nĩ cioywo na indo iria twetio ciothe nĩ twagũra ciana citũ ciĩ sawa. Hamwe na thukuru ingĩ iria ciana iria cirathomagĩra St Francis ciraingĩra nĩ thukuru wa mũthingi wa Mwea, Kawĩra na Mũirigo, nakuo thukuru-inĩ wa Karuri irathi 6 iria ciraheirwo ũthiũ mwerũ nĩ cirĩkĩtie kũhingũrwo, ũndũ ũrĩa wĩrĩkanĩte nĩ kũgacĩrithia rĩera rĩa ciana gũthomera. Tũrarĩ na irathi 6 irairaga hĩndĩ ya mbura, ona ciana iraikaraga hakuhĩ cigĩthamagia desk, no mheshimiwa nĩ atupromisire nĩ gũka tũthondekere irathi icio 6. Rĩu nĩ ndĩku, agekĩra mabati merũ, agahũra plaster, agekĩra icio kũrĩa guothe irakuĩte, na agatwĩkĩrĩra irathi icio tairo. Mũnene wake mũmbunge Njoroge Kururia augĩte atĩ gũtirĩ mwana ũgwĩtio mbeca cia kũingĩra thukuru mwerũ kana uniform o nginyagia rĩrĩa aciari marĩkorwo meharĩrĩirie. St Francis Primary School nĩ twameninire na twameninire nĩgetha tũhote gũthondeka Mang'u Technical College ĩrĩa ikwambia gwakwo ica ikuhĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ ciana iria ciarĩ cia St Francis Mang'u nĩ ithire mathukuru mangĩ tofauti, na nĩ twandĩkithia ciana 200 gũthiĩ na igũrũ thĩinĩ wa thukuru wĩtagwo Mang'u Primary School. No twandĩkithia ingĩ thukuru wĩtagwo Mwea Primary, kũrĩa angĩ ta 20 mathiĩ Kawĩra, kũrĩa angĩ moka gũkũ Karuri, na tuge ciana iria rĩu citokĩte tigarĩte ciana nini mũno less than 50, arĩa tutamenyete megũthiĩ thukuru ĩrĩkũ, no mũciari nĩwe ũramenya kũrĩa gũtwara mwana wake. Kururia ũrĩ nĩ mũmemba kamĩtĩ-inĩ ya gĩthomo mbunge-inĩ ya bũrũri augĩte thirikari nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra mbeca cia gĩthomo nĩ cirakinyĩra mathukuru ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Maũndũ maingĩ marerwo nĩ andũ na gũkũ nja matarĩ mama megiĩ capitation. Mbia cia capitation tarĩu nĩ tũratũmire 44 billion thĩinĩ wa mathukuru maitũ bũrũri mũgima, na nĩ wega kuga atĩrĩrĩ, mbia iria itũmagwo thukuru na ingĩtũmwo thukuru mũthenya ũmũthĩ ititũmagĩrwo mũthenya ũmwe. Nĩ wĩra wa principal gwĩbanga na mbia iria atũmĩrwo. Hatirĩ handũ herĩtwo matũmĩrwo mbeca makaige bengi cikarage hau, tondũ nacio cirogotagwo magoti-inĩ marĩa andũ marutaga bũrũri wa Kenya. Ũguo nĩ kuga atĩa, okorwo we ndũthomaga, no okorwo we ndũrĩ mwarimũ, no okorwo ndũrĩ thĩinĩ wa ministry ya gĩthomo, kia kũingĩra maũndũ ma gĩthomo na gũthũkia andũ arĩa angĩ mĩtwe. Tũiguithania atĩ mbia cia capitation itũmagwo na ititũmagwo ciĩ hamwe, tondũ na ititũmeragwo rita rĩmwe. Ngiriboto-inĩ Inooro TV kuma Gatũndũ ya Rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.